Ona gũtuĩka mbunge atano arĩa atandatũ arĩa athure mũciĩ-inĩ kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua kaunti-inĩ ya Nyeri maronekire gwĩkĩra kĩrore na gwĩtĩkĩrania na ndereti ya kũamũrithia Gachagua. Mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia onekete kũgucia mwena wa Gachagua na kũrũgama ceni na kũregana na ndereti ĩno. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inooro TV, Kagucia augĩte hararĩ na bata wa gũthikĩrĩria mwena wa mũnini wa president ona mbere ya gũkinyanĩria kwambĩkwo kwa ndereti o yothe ya kũagũra Gachagua. Kagucia ndinekĩra kĩrore mũswada-inĩ ũyũ wa kũruta Rigathi wa Gachagua deputy president wa bũrũri wa Kenya, na gĩtũmi gĩakwa nĩ atĩ ona kũgĩkorwo hena mahĩtia marĩho mũndũ ahũragwo agĩcokagio na mũciĩ. Kagucia augĩte ndereti ya kũagũra Gachagua ĩna gĩoko gĩa mĩrurumo ya ũteti ĩrĩa ĩrathamaka bũrũri-inĩ. Oho akĩririkania atongoria a kĩrĩma mwana ahũragwo acoketio na mũciĩ. Ingiuga andũ mambe methe kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ, na to nĩ thĩna wa gĩsiasa andũ arĩa marĩ na anja ya ũhoro ũyũ makĩria mũno no andũ a siasa, na koguo no nyende kũria takorwo kwahoteka bado no ndĩrona kũrĩ ona kĩrĩgĩrĩro kana harĩ ona kaũndũ kanini hihi kangĩkĩka na maũndũ matuĩke atĩ nĩ macenjia. Nake mũmbunge wa Mumias ya irathĩro Peter Salasia augĩte ndangĩranyitire itemi maũndũ-inĩ marĩa marahutia nyũmba ya Kenya Kwanza. I didn't append my signature because number one was not in town, and even if I could be in town I could not have appended my signature because it's not the issue because I'm not a member of Kenya Kwanza. Oho atongoria ndini morĩti ya mbunge 291 arĩa marekĩrire kĩrore ndereti ĩno gwetha President Ruto na kunani na njũng'wa mbere ya mathiĩte kwarĩrĩria ndereti ĩno. Na makamu wa rais akubaliana kwamba yeye ni makamu wa rais na ni mdogo wa mheshimiwa rais. Kwa hiyo amtafute, kama kuna jambo la kuombana msamaha wafanye hivyo. Vizuri na mulianza vizuri. Tunaomba muendelee jinsi mlivyoanza, msiende kwenye mikondo ambayo haitupeleki mahali. Ukite orire ikari matiganite kuma kaunti-inĩ ya Nyeri ĩrĩa nĩyo mũciĩ kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua mena mawoni ngũrani igũrũ wĩgiĩ kwagũrwo gwake. Kwa hivyo kama anataka kuimpeach Gachagua akuja tupiga kura upya hapa, waende wakiwa wawili, walikuwa couples. Saa hii kwa barabara ninataka kumwacha. Kwa nini unataka kumwacha kwa barabara? Kama Rigathi anaenda waende pamoja. Tulipiga kura moja. Ndĩ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.